Kamau wa maina guku thini wa studio na tuko tukira maundu maingi muno megi horo wa wendia na uguri wa migunda wikorwo na kiuria kana woni na baito SMS ni 2288 na ne ukora kihana na baya yao nigetha na ciuri muhadu wa kundumira kana kindu gethe request wikorwo na wegi horo wa mugunda igakorwo gikinyira andu ake tondu me stand by metreire kwaraniria nawe kuma riu thini wa ndeka 30 tuko turugamiriro ni kambuni ya Dhahabu Land na otagoda kura tuna Kamau riu kama ndi arigwo ngwire happy new year kana ngwire atia kuhana atia nidi na kauru yes ndiracokeria Ngai ngatho niguo gutuhe mahinda maya magwatwaranirie na igithii na erori iNooro yes wambe ni kwamba kugeithia erori othe iNooro kiroko kio muthi na kwa na aigithia othe a Dhahabu Land Limited ni karugendo karatwanite nao makaria ma miaka itwire kiriko gutha miaka 6 riu kundi karugendo kanene karugendo ka miabato mikuruko na wa mbere kwamba kumacokeria Ngai ngatho na haria tukinyitie na aigithia othe a Dhahabu Land Limited na aruti othe a wira a Dhahabu Land Limited niru na andu magwita dhahabu ni fact na ndigo mundu ragwita Kamau mundu merega njitira dhahabu Kamau dhahabu yes yani ritwa nile otire nginya kunyitana mundu ne thiaga kuria brand igetanagio nake riu andu othe makwenda magwita Kamau wa dhahabu na ni wega na ndio turacokeria Ngai ngatho ni kutembeka miaka iyo 5 thiini wa wendi wa migunda ri na Ngai agakuhotithia kuhe andu makiria ma andu makiria ma ngiri title deed na kudeliver title deed na kudeliver project makiria ma 60 projects kuma kure mwana wa matu tugacoka Marindi tugathi Nyanyuki tugathi kure mwana wa Sagana tugathi Makutano koguo ni karugendo gakoretwo tutwanite na aigithia aitu nikio muthu turenda kumacokeria ngatho na kumera happy new year na tugie na mwaka mweru ihuire ni irathimo cia mwathani na makiria twandanduke makiria ndokire muthenya na mwahenaga title kuria muthenya wa investors day na ndu ni moire title magirire acira tondu wajire kuna ndungi muno cieho no matiragira wambe no twende gweka kindu gitagwo appeal na tukoretwo na advert guku kwira andu aria othe maigithite kure mwana wa Nyanyuki kuma Nyanyuki kuma Sky Garden phase 1 gina phase 8 title deed cio the C office andu aria maigithite kure mwana wa Marindi kuma Zan phase 1 gina phase 3 title deed cio the C office na aria maigithite kuma Green City Fraha Garden tuna makini ma title deed ngiri 3 kure office andu aria maigithirie project yetu atangathire mwaka last year morita wa eri kure Dhahabu Prince phase 2 title deed cio ni ciaumire kure ni ciaumire na C office na twenda gwika kindu gitagwo appeal kure aigithia aitu othe handu othe maria maruma na tureka kindu gitagwo title deed mashinani na andu aria othe me diaspora kuma muthenya wa rucio niguo tugakorwo tugituma title deed ciao na kindu gitagwo DHL kugiri urabatara no kuhura thimo namba ya thimo 0707 177 177 drop thini wa drop SMS either WhatsApp kana uhure gowe Kenya uhure uge kuria urenda gutwarira title deed yako tukuderithira ngina hari yori niguo title deed ciume office na niguo we wita muigithia wone kiria waigithirie ona title ye nyumba ni ukuhota ngina guthi bengi o access loan na nikitu ta Dhahabu Land Limited turacokageria aigithia aitu ngatho ntondu wa gutuitikia na riu no tondu mutuitikitie tafadhali ukani mwe title deed to C office na si hauri stiratuteithia muno ta winayo muci heno ndu ndiracokire ndirona ni ukoretwo na ciko nyingi muno cia andu kuga ta marenderio kindu gitagirire kana makenderio mugunda utagirire inyume ta Dhahabu nikimureka gutigirira ati kiria mwerira mwana inchi kana kiria mwerira mwigithia wanyu ndekorwo na wasiwasi ona akigirira mbeca ciake kuri nywe wabe tuta Dhahabu Land Limited kamwira tuingirite ku engage kugura mugunda toba gwika kindu gitagwo due diligence na due diligence ni gwika search ya mugunda ucio ukathii guku kwa survey of Kenya ukara mugunda ucio ri initially wari wao wata ukora ni kwagire kindu title fake ikiuma na mugunda ucio wari wa public land no kwa survey of Kenya ri ni kwa survey of Kenya mugunda ucio ni wa public land toka guku survey tukeka kindu gitagwo due diligence tutikagira hau ugu we modeli uratwenderia mugunda ri tukaka kindu gitagwo search ya gibande giaku na tutikagira hau tuka engage gina sifu wa itura riu tuka engage gina locals aria me thiini wa itura riu tukamenya ate mugunda uyu wi haha no wao udongi wake twita Dhahabu Land Limited twathi thiini wa mugunda ucio kindu kire twambaga kwamba ni kwamba kurikania na mwene mugunda
mugunda ugoka rĩtwa-inĩ rĩa Dhahabu Land Limited. Woka rĩtwa-inĩ rĩa Dhahabu Land Limited tugathi na mbere na gwĩka kĩndũ gĩtagwo subdivision, tukaingĩra mugunda tugekĩra beacon, tukagrade barabara na tugacoka tugĩka kĩndũ gĩtagwo perimeter fence. Na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩka perimeter fence mugunda ũtarĩ waku. Njiguaga ngĩhĩtia wĩkĩre koro. Yes, koro nĩ kwambia kwambũrũrũka. Na mugunda tũtanambia kwendia twamba kũgũra mugunda ũcio mĩeri 3 mbere. Nĩguo tũgĩtũra aigithia arĩa makorwo makĩigithia hau. Mĩeri ĩyo 3 nĩ tũhotete gwĩka due diligence citũ ciothe, tugacoka tukahakikisha sure atĩ we mwendie tũrakwenderia mugunda, we mũgũri customer ũroka kũgũra mũigithia ũroka kũigithia thĩinĩ wa mugunda ũyũ. Mugunda ũyũ gũtirĩ hĩndĩ ũgakũrehera thĩna. Tondũ twĩta Dhahabu Land Limited nĩ jukumu itũ twĩta Dhahabu Land Limited we protect customer aitũ othe matikaigithie handũ hangĩrehe thĩna. Gĩtũmi kĩa ngũri ũguo nĩ tondũ tarĩu kambuni ĩmwe ĩngĩnyitĩkane ĩtunyĩte andũ mũgũnda ĩaffectaga nginya inyuĩ. That's true. Na kuna cooperative irafomo ya aigithia othe a mĩgũnda iratongorio nĩ bwana Kenyu wa Irato, na tuna Optiven hau, na tuna mũndũ Andrew wa AMG. Nio Optiven nĩ tawe leader witũ tondũ akoretwo thĩinĩ wa industry no mĩaka 23. Na gĩtũmi gĩa kũrehe cooperative, kũrehe andũ aigithia a mĩgũnda hamwe nĩkĩ? Nĩguo harĩa tũrakuranĩrwo ũrogoma tũgũika nawe thĩ tũkwarĩrie na tũkwĩre ũbatiĩ gwĩka maũndũ mahana ũũ. Na gũtirĩ mũndũ wambagia kambuni yothe ya mĩgũnda ena kĩoneki gĩa gũgatunya mũndũ kĩrĩa. Na nĩkĩo thirikari ĩrekire ũndũ mwega mũno, ĩrambia gwĩka kĩndũ gĩtagwo digitization ya title deeds. Nĩguo title deeds citigate long. Title kuna title deed tekita mĩaka 2 mĩaka 3 thirikari nĩ yahota gũcotanĩria process ya title ya gũsearch title deed, na title deed kauma na ihenya mũno. Tene nginya nĩ title deed ngiatikire nginya mĩaka 5 kuma. Na nĩkĩo nginya kambuni cia tene ngine ciarĩ gũtũtarĩ twa ciaro nĩ mambĩte kwambia kũrutĩra andũ title deed. Nĩkĩ? To process ya title deed nĩ yambĩte gũtuĩka easy, tedious ta tene. Na nĩkĩo tũrenda kũria aigithia othe maigithĩte na mĩgũnda, we want to assure you kũrĩa guothe waigithirie no nginya ũkona title deed yaku, na gũtirĩ mũndũ wambagia wĩra ũyũ wa kwendia mĩgũnda arĩa tũ interactite nao makona kĩoneki gĩa nĩkĩ kireha thĩna by the way, reke tuiye ndagĩka igĩrĩ. Nĩkĩ kireha thĩna ũgakora mũndũ nĩ aranjĩtie wega na nĩ arendagia mĩgũnda no ũgacoka ũkaigua he mũndũ ũmwe na umenye ũngĩenderia andũ 99 na mone title mũndũ ũmwe tu angĩaga nĩ athũkia kambuni ĩyo yothe. Wa mbere ũndũ ũigĩre kwari twĩta Dhahabu Land Limited, karũgendo gaka ka mĩaka 5 tũtembete twĩta Dhahabu Land Limited, kĩndũ kĩrĩa tuonete challenging mũno nĩ ndũkende kĩndũ gĩtagwo ku over promise andũ. Work with what you have. Kĩndũ kĩa kerĩ, tame your greed. Tigokoroku. Koguo we twĩta Dhahabu Land Limited ona nĩ kũrealize kĩrĩa twĩragĩra andũ nĩkĩo gũkora on ground. Na wagatatũ ũkahota gwĩka kĩndũ gĩtagwo proper management ya cash flow. Mbeca ciĩ nyingĩ nĩguo mũndũ amekaga mistake, no mbeca tarĩ nyingĩ ndũngĩhota gwĩka make mistake. Koguo nĩkĩo twĩraga ona aigithia arĩa na andũ a kambuni tũkũmatara twĩta Dhahabu Land Limited tumeraga atĩrĩrĩ, manage your cash flow. Wona milioni 1 bengi ũkamenya ti ciaku, ũtarĩkĩtie kũrutĩra mũndũ title deed no kamũhe. Na ĩkorwo ĩngĩ mũgũnda mũndũ ũrĩa wakwenderia wĩna thirĩ wake wambie mũrĩhe. Haya rĩu rĩ mũndũ ũrenda gũtwenderia kũ? Twenda gũikũga kũrĩa mwena wa Malindi. Malindi nĩkuo nĩ ithuĩ twarĩ andũ a mbere kwambia gũtwara andũ ndege na Malindi mwaka wa 2018. Na twenda gũcoka Malindi na twenda project njerũ tũraraunch mũthenya wa ũmũthĩ ĩretwo Prestige Garden. Ĩno nĩ njerũ chua. Nĩ njerũ chua. Malindi ha? Ndagĩka 25 kuma Malindi. Ũũ nĩ mũkuhĩ gũkĩra andũ arĩa magũgĩa kũrĩa mwena wa Zani. It's about 15 km. It's about 15 km kuma Malindi town. Ũgĩthiĩ nako ũgĩthiĩ na Marereni kana ũgĩcoka na Saragate? Ũgĩthiĩ na Saragate bypass. Wathiĩ na Saragate bypass ũkĩambata na Saragate bypass rĩ wakinya utanakinya Baurara shopping center. Hena ka shopping center gakoragwo mbere wa Baurara getagwo Jiokore. Na mũgũnda witũ rĩ ũhutĩtie barabara ĩyo ya rami. Na tuna brought cia commercial turende ciringi 300. Na warĩha cash ukagũra na ciringi 250. 250 cash. No wa ngone gũthua twetaga gũthua kidogo. Gũthio thuĩrĩire kidogo. Tũgũtirithio o kahora na mĩeri 6 ukabuku na ciringi 25. Ukabuku na ciringi 50 balance ugakiria na mĩeri 6. Nayo residential plot turacire ciringi 100. No mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩhena
cash offer ya ciringi ngiri 85. Ngiri 85 ni gafroti ka 50 by 100 jihuru wega. Iyo ni kwa guikara. Yes. No commercial ni commercial bado turengete 50 by 100. Koguo no wake petrol station, we urabatara wenda gwika petrol station, we urabatara gwika shopping mall. Tondu na advantage ya mugunda uyu bwana Githinji, muno kwina thukuru, muno uyu kwina thibitari, na kwina thitima igereire hau, na kwina mai hau. Koguo gutiri kindu urathi kwetha na nja. Koguo we urabatara handu wi Malindi town kana ura kuthamira Malindi, hau ni hega haguka ugure na wambie gwaka. Na thogora uguo ati residential ni 85 na kila ni matatu. Yes. Na commercial ni matatu. You see, of course, residential ni haria ni shopping center. Nona. Yani commercial ni shopping center. Ndio nitayo shopping center. Koguo no wake thibitari, no wake thukuru, no wake academy ya thukuru, gutikiru utange kathini wa commercial. Na cio residential ni cio turende ciringi ngiri 85 cash offer. Kumara mini. Kuma ni mugunda hutitie rami. Haha commercial ni hutitie rami. Rami. No ri kuma rami ni ndukiruka broti thano niguo ingire residential. Ni kio raima matatu nere 85,000. Haya. Ure tu Valentine kama. Yes. Turera go ithu arume agiko tutikoti romantic no muno ahirie siria gurira mutumia kafroti. Yes. Wina offer ya Valentine hihi kwe mundu ungenda kuguria mutumia yake kana girlfriend yake. We wahura thimu ino ya 07 177 177. Nikituga ni wega gukurio wendo. Na wendo ri nikio ndakurutira broad ciringi ngiri 100 ndakuhena ciringi ngiri 85. Ciringi ici ngiri 15 ci haho ri ni cia guteithia we wita customer uhote gwika kindu kimwe uhote gwika no uhote kukuya mundu mwendo waku umurihire ndege mwikuka nake kure mwana wa Malindi muthimu muone mugunda na tucoke tuthi kure mwana wa beach wabate na gataito wote na coke wabate na gataito gaku. Haya hauaga kamwethaga kone karaingirana. Haya icio taito iredi ino ya 85 taito iredi taito didi cio mugunda wothe mother taito ina ritwa ria Dhahabu Land Limited. Kuko kireto nda gwika ni subdivision ni kitwe gacoro thiini wa kiria na mugunda ni gurekirwo bacon. Atoma hau uguo after gwikira bacon tuthia kure kwa lands. By next week tweka kindu gitagwo registration ya LR number. Tugathi kwa district surveyor mugunda ukaheo kindu gitagwo LR number. Na mugunda ucio by mweri wa 6 nigo tugakora tukenda title deeds ya mugunda ucio. Haya kiuria kingi matu ni twarikirie. Matutu ne twarikirie phase 2. Twarikirie phase 2 riu tu phase 3. Na is a gated community. Na brought ni 50 by 100 tukite sora kidu gitagwo sora street rights. Na tuturite farafara to compress te kindu gitagwo maram thiini wa mugunda ucio na brought ya 50 by 100 turacide na ciringi ngiri 400. No ariha cash twakore na ciringi ngiri 380. Haya andu ya maroka kwanyu ni mathina mariko maraiga ni challenges iriko aigiria maragerera na mo sari solution ihana atia. Challenge nona twomire hindi ya covid na andu ingi ni mafutirwo wira muno na riu ni hindi biashara ciracokereria nikio tura extend gina kindu gitagwo payment method gina mieri 10. Nikio rona tondora Kenya tuka extend payment method gina mieri 10 niguo tuhotithia we muigithia we uraigithia uhote kugura uhote kuigithia na ndugakorwo wina kahinda karitu kuriha. Of course ni hindi ciana ciracoka ciraingira form 1 na hindi ciana ciracokire thukuru like 3 weeks ago. Kuo andu ni tumahita ka grace period kega ka kuriha. Tarakende uri atiriri bwana kama tondu what is your anticipation mwaka murona uko hanate tondu kuri ginya real estate industry no yanyu. Wabere ni hindi economy iracokerio no ngirora muthamaki wa bururi ri araria hasora fund ni okire ni yambite kuingira kuria ground kiria cash flow ni yambite gucoka money circulation thiini wa economy ni yambite gucoka na tura project kindu mweri wa 6 economy ni kuhota gukorwo ya rugama wega na nikio twenda kuria andu na njira huthu muno mane mo mahinda mare mega ma kuigithia riria property cirati na mbena gwekate na kwabatira for example ta mugunda wa Malindi gutiri gwekwo a gated community thiini wa Malindi will be the first person gwika kindu gitagwo gated community. Mugunda wa Malindi it will be a gated community wothe ukuhurwo kindu gitagwo perimeter fence wothe wahurwo kindu gitagwo perimeter fence tucoka tu grade farafara tucoka tu compress maramu thiini wa farafara
barabara icio tucoka to make sure hau hena mai tukamagucia thiini wa mugunda tucoka tuke kindu gitagwo tawa iguru we twaka tawa iguru kindu kire ugukorwo gwika no ku supply mai kwi protein yaku no kuri city council ugucie mai maigire gwaku muci haya kuria twari maga Malindi ri no gutigarite tondu he mundu rajira ni arenda ta eka no cia cingiremwo ni tura round kindu ni tura package weru dhahabu agri city na ndore maigithite agri city mwihari ni tukona big site visit na tukona tukena title deed icio cia agri city na tukona tugitwara tukimonia ura twathi na mbere ni hindi tura grade farafara kure mwana wa agri city ni tura grade farafara ni hindi big nicio thani ciekirito cia mugundo ucio farafara tukigradete kogo ni tukwambi gwika kindu gitagwo ari launching of dhahabu agri city ni mwatumire menye Malindi riu ndirarwa Malindi riu ndie kundu ndiramenya na no nyende mwananchi esiria gwikuruka Malindi tamuhe namba yanyu ya thimu nigetha riri aikuruke Malindi eyonere tondu anga kindu kiria kega ni kwamba guthi kuona tondu atungithire tukimwira uria kuhana ndi kundu guthaka muno ndirori ndi kundu gukurita na njira nene muno kogo namba itu ya thimu ni 0707 177 177 na kitumi kiria mundu angenda guka kuigithia kure mwana wa Malindi 1 the tallest building thini wa Africa irako haria Watamu na kuma Watamu guka Malindi ni handu kuma ngina haria mugunda witu uri ni handu hakuhi muno na ungirwa kiria gitumaga andu mathie Dubai na all biggest transactions ikagirwo Dubai tondu wa the tallest building thini wa thi ikoragwo Dubai na ungithi Dubai kwa bata building yo na kuhurwo bisa it is not less than 20,000 na nikugiaga na andu makiria ma milioni imwe aria monaga mahaicaga building iyo o wiki ko ndi gukwira atiriri the tourist attraction ndi attract andu thini wa kure mona wa Malindi igukorwo ina njira imwe nene muno koguo andu rothe maroka kuigithia kure mona wa Malindi ni hindi migunda irabatira bei na mugikuyu aikagia ritho mbere akona akamenya atiriri ndagura kundu gukuragura umuthi kugura ciringi 85 cash ndakwa ciringi 85 cash ri kuone kunani atia broti thutha wa miaka iri kana itatu ri gukorwo ukurite broti weko kiuma 300 300 for example ara to ciringi broti cia ciringi 65 Green City Phase 1 ri thaisi ni maraidia na mahota kwendia broti ciao 300 300 ara magurire commercial madagi ciringi 500 50 by 100 na ni miaka itano mihituku ungigithia mbeca ciaku thiini wa feki makuhega interest ya 8% no ungigithia mbeca ciaku thiini wa mugunda ikuraga na rate ya 60% to 100% per annum kuone kunani atia umuthi broti ya masiringi 85 neno ya commercial masiringi 300 after ugithi mwaka uyu ungi broti gakwe kimama 400 kana 500 haya kiuria kingi ugithi gwika search kore mugunda ni taru no uranyenderia no matha title ndirathoma ritwa ryaku ri what should I do ugaikara thina na kambuni no nginya umuri niki mugunda mutagarurite na ritwa ryaku that's number 1 number 2 ogo matigarurite ri ni makuonia documentation iria masainite na mwene mugunda ucio no ithu tutata ha brand limited what we do twamba kugura mugunda tukawarwa na ritwa ritu ugukana ritwa ria dhahabu land limited mundu agithi go search agakora ndire yandika dhahabu ukamenya ucio mugunda ti mwega igiandika ugithi go search na riki kiratuma machako kwina thina wa go search ati urathi go search igaikara makiria ma wiki thatu ni mo register na land registry kogu I think maybe ni kuria rigi no kore ni rigi rigi awira ni anini muno na rigi kwina rigi interview kwina rigi mena training marekwo tutimenya gore gukorwo gugithi na mbere no title search difati gukorwo ikiria thiku igiri at most thiku igiri haya undu cio ngi toria dhahabu mugunda mwendagia wena title cia hamwe kana mundu ni yake arikia kuriha niguo nego yake we warikia kuriha niguo kuneo yako na niguo to clarify from the word go brought in mugunda wa kura Prestige Garden tarucio ruwe Malindi mucio wi Malindi tukahana title deed mweri wa 6 mweri wa 6 niguo mundu akaneo title niguo kaneo title deed tondu nigetha nginya aria agetha makoro marikia kuriha haya taru matu nakuo
matu nä title ciä yes ko mundu wina mugunda arenda matu wanjira phase 3 ina title tå heta kä ndå gä tagwo LR number koguo we warä kie kå rä ha no kå ngethio search title ya Malindi gå thoma rä twa rä a Dhahabu Land Limited. Okay. Yes. Sawa haya tadirikania atä rä rä wanjä rä twä Malindi yes ngiri ite faä yes residential yes na ngiri 300 commercial. Haya kabu kuna ciringi ngiri 50 balance wakiri na mĩeri 6 tondu ni thogora ni kuona na kuhutia ri yes. ngona ri site visit tiga Saturday no Saturday wengi mweri 18 yes niguo baadhi ciothe cikaharuka Malindi koguo ni hashtag twende Malindi yes kaja ni jaga mweri 18 tondu Valentine ti igakorwo igitagati-ini kia wiki ri igakorwo i Monday Tuesday yes ru handu ha Tuesday Valentine tuthie Malindi we have our VIP bus tukatugana haria Ruiru town wigire bathi-ini citu tuthi nae Malindi tukinya Malindi kiroko gya Saturday tukinya kiroko gya Saturday tuma hau Saturday tuthie turie breakfast 5 course breakfast tume hau tuke mugunda tune bacon confirm bacon wone perimeter fence ne gwikiro rekiro wone farafara ni sigradetwo twarikio guo ri ucoke uthi kwere tucoke kure Malindi mukawa-ini uthi urie raji wega buffet njega warike kuria buffet njega tuthi kuria beach-ini tuthi tutufire tuhuruke wega hwaini tuoe bathi citu tucoke yes haya reke nguri atiriri hamundu ranjira atiriri he handu araigwa hena gathina kidogo aranjuria atiriri Zani Gardens ri nimo merete nimo gwikira mai na thitima makigura uya gurite Zani Gardens ni mwikirite mai na thitima mai ni twambitie kugucia mai turaruta Ruiru wa Sabaki na twina boa horu twikirite ku kire turadina kene Kenya Power niguo tuhote kugucia 3 phase kuma harieri yuke mugunda-ini na these are processes ya thirikari na they take long but one thing we are good with our customers tukona good communication now so we always forward them the message to camera tukinyitie process hata agricity we always update them tukinyitie process handu hana taito tukinyite kwa amendment ni tureka amendment ya mapu oguku haya taito cia Malindi ukona taito yes tau turakihenia taito deed tau hindi ya Dhahabu Investors Day tokene taito deed ngiri 500 taito deed ta ngiri taito deed ngiri mugwa taito deed 700 ceri cia Malindi tondu kwendu maigaga atiriri ati Malindi gutikorwo na taito ziko actually arĩa magurire Zani 3 taito deed ciao cieridi na ci office na nikio tuna kimenyithia guku Njoroge kumera taito deed ciao ciĩ tayari good haya korori atiriri kundu gwitwo Malindi ri thina waku munene wa na thirikari na ikari aku ni kuri thina wa aikari aku rege ugatika ihi twaneanire mugunda no igite na kuna roko ko maundu mathina matukora tukiona ti mundu nendia mugunda macoka magia ihi mugunda tutie ni kuhenio twahenio tutiagirire kugura tutiendirie one thing we do as Dhahabu Land Limited tutanamba kugura mugunda ogo ni uhikanitie Njoroge nitwitage kindu gitagwo family consent family consent ekuga atiri nie ndita Njoroge na mutumia wakwa na ciana ciakwa nitwitikaniritie nitukwendia mugunda uyu one another thing about the community ya Malindi they are very friendly two haria Malindi gwatigitwo na thutha kindu gitagwo development na thirikari irari hori ni ekire a lot of development muno kure mwena wa Malindi na ndikigutumite property ciambie kwambatira kure mwena wa Malindi ko hingo ciothe kudekere igera kwira mwiroreri ukigura mugunda gwi kambuni wambe uri kana ni mari na family consent na ingibatara kugura mugunda gwi Njoroge no nginya menye kana mwigithani na mutumia waku kana mwigithani na ciana ciaku tondu ciana ciaku cina uhoti wa kuka kurugamia mugunda ucio na kuga tutiagirite ati ni ukwendio yes niki gituma andu marege kuyira taito na ni marikirie kugura mugunda tondu rero kwina taito nyingi muno nya ni andu anyua wira ni confidence customer itu makorwo nayo no nituramera atiri tafadhali ona twina confidence hiyo nena na Dhahabu Land Limited ukatu oya taito deed yaku wikare nayo niguo afata kuthi kuya karoni no thi kure kwa Equity no thi kwa in the bank na oeroni kiria going forward
tugwika atia migunda ni guthira migunda ndiguthira migunda iguthi na mbere na kuongerera bei na kuongerereka kuongereka bei iguthi na mbere na gwika kindu gitagwo value addition na ungere gukuria utonga waku ukurie the best assured investment invest igithie thiini wa tiri wa mbere tiri do depreciate ona kidogo umuthi wagura ngari ni njega ni guteithia gwika biashara ni guteithia gwika micamani uri kuhota gwika na ni korwo ya asset ngari but ngari yothe ukigura ukenda kuigithia thiini wa mugunda kindu kiria kia mbere ubati uko ukirora kundu kukuhana ati na tutatha brand limited twenda gwika kindu gitagwo due diligent growth rate ya kundu guku ri kuhana ati tukacoka tuka make sure tiriri kundu guku turera muigithia ni akuhota kugura broti na gukureri development wise kuhana ati na hingo cio tugitwara muigithia handu hothe ni tuka kindu gitagwo research nene muno tukamenya muigithia aigithia thiini wa marindi utonga wake ni gukura na gicunji kihano na go turacua muigithia we waigithia mwena wa marindi ni ukuhota gukuria utonga waku na at least 60% per annum yes he kindu ndirorio mundu ni ararihio guthi marindi we wa buka broti yaku weka commitment ukubuka broti yaku ukuya ugeni nira guthi kuna broti no kubuku tuweke thiini wa list ya bathi wo muthenya wa mweri 18 tukuoe tugutware thiini wake wa mugunda kogo ndurihagio yes transport is free haya kuria mutiri murekira mugunda wanyu wa Embu thitima na mai these are the processes ya thirikari mai ni twatwari na sector council magucie mareke kugucia thitima ni twa apply this documentation they are there in the office yes yes haya mundu ajira ni akenete ni gukora customer wanyu thank you very much thank you the hub for your good support god bless the hub amina haya waika wena taito ukoro zote ziko na title deeds yes no yo wajira mundu agura malindi yes taito akamena mweri wa 6 tukahena title deeds mweri wa 6 yes haya okay yes. Haya mundu gacoka kanjira atiriri yo mtu anatakiwa kubuku kwenda Malindi kiuria no wakorwa mucokeria phase 6 yana nyukire ni gwekirwo bacon we have done twekira kindu gitagwo corner bacon we have done the baconing cia mugunda riu ni perimeter fence ikukore kiambia mweri wa 3 yes haya mathatetio ya matunikikira tumandu maige ndiratwarana na ritwa rya nyuria dhahabu kana niko search marasa chiuru ni matha title tukianete title deeds ora cia maridi cia matu yes kugo uraiga horo wa kwaga gutwarana ritwa rya matu na ni etie title deed office mutho day office ni oke office ni etie title deed yes no yangi magurite ni manegeretwo title ciao tie office haya ndathoma ciuria ciao tondu andu anu nio nio aigithia anyu and we need to ask these tough questions on their behalf yes ugegacoka kanjuria atire wajira gutirarihio guthie haya kindu kingi ndirorio gikiurio kindu kingi ndona gikiurio ri akiugia ati tunu wacokia mundu angigura ringi aregererwo nuthu guthiaga atia tuikara na wethi tuku extendera mieri iganona kuringana uria ukuga na tuikara na wethi tucire tukwira atiri tungikuextendera mieri iri ni kuhota kuriha wogo ndukuhota kuriha tugucoka agreement tukuria yugaga kwandika ni warimo ni kuriha and within 7 days or 21 days we refund your money hena kiuria kirorio kia agricity yes agricity wajira murameri launch weru yes taizo cio ni ciumite na ni guko ku restricted heko ndo wegete ni city ni restricted kana ni mundu no akakiria kwenda one kuna harto one thing to go focus na kidu gitagwo agri business na agri business tukeka go focus na agri business tukuiga handu ha commercial no kugiguo there to da andu marime to na product to test tiri tukona no kurimo kidu gitagwo cassava no kurimo pineapple wega muno pineapple ni siduaga wega kurimo na wa Malindi no kurimo kidu gitagwo kirie mahembe no kurimo kidu gitagwo orange fruit they are very sweet for Malindi na maundu mane mo twikite kidu gitagwo testing tu ne twabite migunda yothe twabite gwika kidu gitagwo baconing ni kiritwo baconing farafara cia biti guturu na twina kidu gitagwo kidu site visit twenda gucokia kidu o muri no tukotugira na kidu gitagwo site visit andu magathi makona muona mugunda wako na warithika
tugathikura title it's kura amendment cia kwikurika ko by mweri weta turi wathi wona broti yako tugakunegera title deed yako turikane na baku ya thimu to matha maitu ni mathira baku ya thimu iria andu magiukinyira nayo na wonagwo office muthenya uriku andu ni maraiga atiriri ningi moka office onago magaga gukora magakora andu akua wira no marenda we monaga TV ni getha makuri kiria mangenda gukuria ndekenda office yake gukora ri ni ngorago office ni jigagira office 6 in AM from Monday to Friday unless ni dite mugoda inona goni dite mugoda but from Monday to Friday ugiuka by 6 ni ukugora office yaku iha office tu ikoragwo hare Ruiru town building itagwo Dhahabu Greek Tower ukwabata hau 4th floor wabata 4th floor na wakinya 4th floor na urafatara kuria gwa Dhahabu ni ukuna guku ndiko gwa Dhahabu na kure thika tukoragwo building itagwo Erica Plaza building itagwo Erica Plaza first floor ni kuna ofisi ya Dhahabu Brand Limited na namba itu ya thimu ni 0707 177 177 uhure thimu yo ubuke mugoda kure mwana wa Marindi na tuna site visit nene muno kure mwana wa Marindi mweri 18 ukatunyitane nawe niguo tuhote gukuria utonga waku na gikiro kinene. Asante na hihi na kaurugera kuongerera kegi uhoro wa project cio mukora chonjo na miaka 5 na rumu mwaka wa gatatu wa mbere ni kwamba gucokeria aigithia aitu othe ngatho na kumera karugendo gatu twanite na inywe thengio muno ni tondu wa gutwitikia na kugena confidence na Dhahabu Brand Limited undu ngi wa keri ni kwira aigithia othe maigithite hamwe na Dhahabu Brand Limited moke mwete tu didi cia kure mwana wa Ruiru haria Dhahabu Greek Tower kana uhure thimu 0707 177 uderiviro title deed hariori na wa mwisho ni kwira aigithia othe mane mo mahinda mega ma kuigithia thini wa tiri to ni kuhota gukuria utonga waku na gikiro kinene. Thank you muno. Thank you muno Mr. Kamau ndio agwitikira guka tukamwendera ohotani ona kunyitanite kutono kunyitanu kidogo tu sawa na Dhahabu Brand Limited we are set to deliver to our customers na the customer of the agri city twakuhurira thimu utanapuke guka kuona mugoda ukawona mugoda niguo tuhota gukunengera title deed yako. Haya kiuria kia mwisho mbeca ici cia cost inclusive ya title kure icio cia matu the Prince Phase 2 it is inclusive of title deed Zani Garden kiria Zuri Prestige Garden malindiro twedio muthi that money is inclusive of title deed gutikindu kingi mundu gutikindu kingi gwitio. Asante thank you muno ndio awetekera ukana ugeithirie jenga nego mugeithia chairman and go geithia chairman na wire Kamau oke tuikuruke kure mwana wa Marindi na Dhahabu ni kuo kumucie woma na waragania. Asante oke tuike ngogoyo twikire ku asante tuma na mundu gitwo Peter Kamau akoragwo MD wa Dhahabu Brand Limited umo memerekia murihire riu nini ndarikia tha ici ndenda gutiga moko-ini ma mundu gitwo Kamau onge no ni Kamau wa Ngogoyo na anake aratwara kuria county-ini ya Kirinyaga tucamane na maito wa county ya Kirinyaga turacokereria thutha kaire gatari kuraya. Mamugo ruma ni uraugire nduike waku oguo tuhui ajira mani ureciririe Ngai ndathie kuona wangu ndakora muritu ateke no ndakwirire ni ndakwirire cio muire tuti mwega kaire tugakwa ni kuhiteirie ona kuhana ro uguo ni nie ndagutumeire andu aria makunyamaririe A gift for you. Really? That's title deed. Maua ni proti. O aria ciringi 379 ni turagucokeria 6,000 ireta cashback tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Dhahabu Brand Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugoda kuria Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona Matu mevaravarie magire title deed cia hura thimu 0707 177 177 kana shere wafici-ini ciao kuria Ruiru kana mwena wa Thika. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished